Those who are escorting the exams. Mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa gũtabanagia igeranio cia gatagatĩ ka mwaka nĩguo kũhe kanya arutwo arĩa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte matahotire gwĩka igeranio ici mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku ona kana mĩaka ya hau kabere. Igeranio ici iria ciabangĩirwo gwĩkwo mweri-inĩ wa mũgwanja itigũthiĩ na mbere. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba akiuga cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũkĩrũgamia ũkinyanĩria wa igeranio ici ndũrĩ ũratuithanio. Court order stopping that particular process, which we are still fighting in court. We have not finished with it. So this year, we will not be able to roll out the July exams. They'll just continue doing the normal exam, and hopefully by the time we finish this year, we would have finalized with that case and we'll deploy the mid-year exams next year. Ogamba ekwaragia ũũ kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa ningĩ atarĩirie atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ ta ũrĩa mwerekera waheanirwo nĩ igoti. Funding model is applicable, but what we have done is we are refining it so that the cohorts that will come in would be facing or using a funding model that has taken into account the issues that were raised by the public and in those courts. So that is already taken care of, and the funding model covers both the university students and the TVET students. Oho akiuga nĩ atwarĩte mendekithia ma kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi na sekondarĩ kũrĩ ministry ya kĩgĩna nĩguo gũtigĩrĩra mbeca ici nĩ ciarekererio kũrĩ mathukuru rĩrĩ tamu ya kerĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. We're engaging with the Treasury to see how fast they can release the capitation, and we are hoping that they will be able to release the capitation before the schools open, but we are going to be able to get that answer towards this Friday. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.